Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova wĩ mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa
ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
mabosi gokana rĩera mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũihũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũihũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Jesu Kristo nĩ mũrĩithi mwega, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa, meciria makwa, na akandeithia mwĩrĩ ũyũ na akamenyerera, nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa ithe witũ. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, inyuothe mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ ũhetwo nĩ Ngai. Ngwĩraga kũingĩra woro-inĩ, ndũingĩraga nĩgetha ũthikĩrĩrie, ũingĩraga nĩgetha ũtungate Ngai, ũingĩraga nĩgetha ũgathĩrĩrie Ngai na twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. We watinda atĩa kũrĩa watinda ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ Ngai? Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa marakũmakia, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrona maritũhĩte na maũndũ marĩa ũrona me mũrigo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ andũ a Ngai marahotanĩrwo nĩ Ngai, mararũĩrĩrwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩwe ũratwarĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Security ya andũ a Ngai ĩkumana kũrĩ Ngai, ũhotani wa andũ a Ngai ũkumana kũrĩ Ngai, na tha cia Ngai witũ nĩ igũtũkinyĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno na thimũ na message nyingĩ, na nĩ tũrabatara word of encouragement, tondũ andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ, no nĩ wega ũmenye tiwe wĩ wiki wĩ maũndũ-inĩ maritũ. Bwana asifiwe sana. He kiumia ndanyitire message cia andũ kwenda kwĩyũraga nginya ngĩra Ngai ĩhĩ. Ruo rũrũ nĩ rwakĩra na ngĩthaitha Ngai mũno, no ngakena tondũ andũ arĩa othe mandĩkĩte message na arĩa othe mahũraga thimũ, gũtirĩ mũndũ wahotire kwĩyũraga. Nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ ũrĩa Ngai ahotithirie na ngĩaria na arĩa ndakinyĩrire, na ndũkone ũndũ mũritũ tohũrĩirwo nĩ andũ ta 10 mararia rũthiomi rũmwe, nĩ ndĩrenda kwĩita, reke ndĩrute muoyo, nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana.
onawe hau ikarite ti ati hena gikeno no ndukae kuriganirwo we nduri irima ringi ugwikio ria miruthi we nduri mwaki-ini ungi ugwikio. Bwana asifiwe sana. No ni tuguthii na mbere tukirathimaga ciana tugiciaragiria kirathimo cikiaragirio kahora kahora o nginya wone mwana ucio ni oka moko-ini maku uri urenda. Na kwanja thiku ici umenye ciana ici itirathika wona ni agwathikira kana hena dalili ya gwathikira ubatie kuruta igongona ria kwira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. So uguo ri tugithomaga kiugo kia Ngai ari na rithe witu rekei tuthii na mbere na kwihoka Ngai na tuthii na mbere na gweterera Ngai. Nijuririo kiuria haha kiarituha ni mwanake umwe na Ngai witu ni ikagithire ko Ngai witu ni muiguatha Bwana asifiwe sana. Kiuria kiu ndirakiona ndirona ingi no ndakiona haria ngukionera no tuguthoma na ndienda guthoma undu kwari undu itaramenya wega uri uhana. Anjira we ni mwanake munyinyi nena miaka 24 ni arikitie thukuru ni athomete wega ni ahitukite nginya university wega jina 26 years ni ahitukite nginya university wega na ndari etukania university na njira ni ayuyu uri atarie ndari anywa kindu kingi muthukia kana kindu kingi mwihia thikagiriria uira wa mundu na turitie mwihokeku Ngai-ini miaka iyo yothe na njira kurikia campus wi muhonoku ni ndarikirie ndathire kuruta igongona. Anjira na ndokire kuigwa kunjatha-ini no ndiamenye ndwamenyire tondu mandiko manjirite uri guko kwa motho gweka gutikamenyithie kuo ri ngikira gatagati-ini ka muturire wake aturitie mwanake mwihokeku mwanake mwitigiri Ngai mundu muthomu. No riri athi kwambiriria relationship gutiri nyitaga na riria onire muiritu ukumwenda na muiritu ukumwitikira na ndume kwambiriria maisha oigite no ko tukwambiriria kwendia matu no nirio mundu wa kirathi giake mami wa warahuruka mysterious death uria ungimunyitirira uria utumite akure kiugo-ini kia Ngai tondu ni mami na ndiroraga kuringana na kuja mami ndiroraga uria athomithitie ndoraga uria nderete kiugo-ini kia Ngai na arahurukire na age ya 49 years tondu ajiaritie munyinyi. Ajuria te bishop fiu kwi Ngai tajira mai kana kwi Ngai ndikae guteanga ihinda ndikae guteanga mathaa. Bwana asifiwe sana. Ndikae guteanga matuku tondu ni ndaigua ndathira hari itangihota. Ari na rithe witu andu kuri meruo-ini rũngĩnyitĩka
na marabatara ũteithio wa narua wa kĩmeciria wa ngoro. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ wambĩrĩria mũtũrĩre, nĩ ũtũrĩte Ngai-inĩ, ndũĩtukanĩtie na anake kana na airĩtu, ũgacoka ũkiuga wambĩrĩrie mũtũrĩre wa kĩrathimo. Tondũ kũnjĩraga mũirĩtu ũrĩa ndatwarĩire mami wa mbere nĩ amũregire, na nĩ njũĩ my mom nĩ mũhoi Ngai, akĩnjĩra kwao kũhana. Wa gatatũ aranjĩra ĩno nĩ ndungata ya Ngai, na rĩu ndungata ĩno ya Ngai mami aiyũkia. Ngĩkena na ngĩigua nĩ ndaiganĩra. Ti gũcagũrĩrwo acagũragĩrwo mũtumia nĩ mamu wao, nĩ understandire ũndũ ũcio na njĩra ya kĩroho. No andũ rĩngĩ no makĩaria ũrĩa megũkĩaria kana makiuga ũrĩa megũkiuga. No rĩrĩ, tũgĩthiĩ tũkĩmenya kwa mũirĩtu, tũkĩambĩrĩria process ya ũhiki-rĩ, mami witũ arahurũka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ mabiũ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wambe ũmenye ũcio nĩ mwana, no ti mwana ũkĩrĩ mũnyinyi, tondũ mũndũ ũkĩrĩ na 26 years no mũndũ mũgima, na nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩ mũndũ ũhĩtũkĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ, no nĩ aingĩra kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Ndona ngoro nyingĩ ciĩna ruo, na o mũndũ ena thĩna wake. We wĩna thĩna wa grade yaku, na waku ndingĩtoria. Niĩ ndĩna thĩna wa grade yakwa na scale yakwa, na we ndũngĩũtoria. No ngoro ici nĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo, ngoro ici nĩ irabatara gũthaithanĩrĩrwo, tondũ ngoro ici nĩ igereire maũndũ mangĩ ciatũra mĩtwe. Nĩ ũrĩa mbaruni ũngĩhuhĩre ĩbastaga. Ũguo nĩguo mĩtwe ya andũ aingĩ ihana, noguo nĩguo ngoro cia andũ aingĩ ihana. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra ndũkamake, rũciũ nĩ ngagũcerera. Kĩũria ningĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩritũ anjũririe, we no ũke gwitũ? Are you serious? Kana ũranjĩra nĩgetha? Bwana, ndamwĩra ngoka kwanyu, ũkanjoya handũ hana, ngoka kwanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kũgeria gũthara ngoro ĩno, tondũ wa kũgeria gũthara meciria maya. Bwana asifiwe sana. Tondũ tareke twarie ta andũ, twarie rĩu ta andũ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, mwana ta ũcio angĩoya mũkwe ite-rĩ, githĩ ndũrona ena kĩhoto gĩa kwĩruta muoyo? No ndarĩ na kĩhoto maitho-inĩ ma Ngai, ndarĩ na kĩhoto kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kwĩruta muoyo. Agĩkinyĩrĩra nĩ kũria kana biũ kwĩ Ngai, na atarĩrio wega kana biũ kwĩ Ngai, ndarori ũguo nĩ gũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre, na Ngai witũ nĩ arũĩrĩre andũ. Na nĩ tũkorwo na mũrigo ũngĩ ũkuaga ũgatigwo, ona wehingĩra wabici ũguo ũkaigua tongerera maithori ugĩrĩrie. No waigĩrĩria andũ arĩa makũrũthĩrĩirie nĩ waingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na hinya wa Ngai rekei ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gũtururio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo.
ndukae gutururio ni ruo na thina uria wi thiini waguo, ndukae kwagagio ni maundu maria wi thiini wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo o hari uri ndirarorire ndirona he hindi Gikuyu kiagwatanagia ngwatio ya migunda kurimwo, ukonaga ni kurarimwo guku, ona ingeni ni mekorete undu-ini ucio, magacoka magathie mukarima kuu kungi. Nie ngwatio-ini iyo ri anga ndathire o igiri ngiona ni ndirahatiririo ni andu acio, toka mudai tukari kanini nie ngagithike barua mugathi mugakirima kwa uri ungi. Ni turabatara ngwatio ya mahoya, ugakorwo ati no wambate kirima ni tondu wa mundu fulani, no wambate kirima ni tondu wa kigongona kia Ngai. Hinya uria wina kigongona kia Ngai no hoti uria wi kigongona-ini kia Ngai ndukae kunyihanyiha kana uthire. Ndiraririe andu uhoro wa makumbi, na uhoro ucio no nyonire wikiritwo haha message-ini. Ciama ici muthiaga ni njega, ni ikombanagira mbeca, ni irutanagira maundu. Mutumia ungi anjira wena ni arihite arathomerwo thirĩ wa garanta wake, okire na akuo ng'ombe 5 ciarutwo kiugo ciathii, ndarigwo ati kana kaingĩ indo cia thakame itahagwo. Na aratahwo ni gathirĩ katari kanene na ni ka garanta. Bwana asifiwe sana. Anjira ndekira muhuri uhoro wa makumbi kunyitwo, no ucio wa ng'ombe ni twakihana na twagitigirira ng'ombe ni ciacoka. Bwana asifiwe sana. Ona he mutungatiri wa njuririe advice akinjuria atiriri, ikanjithike tarike nguri ya kibishop, ni uri warogama kigongona-ini wina marakara piu nginya ukaremagwo ni kuhunjia. Ati no ugere ngero kanitha iyo, na tondu murata wakwa ngimwira ti ati marakara matiukaga, ti ati ruo rutionekaga, no ni kuri musirika ukire arehe ruo ruu rwake hariwe, netikirie akinya hariwe ruo rwake ni rwathira, na tondu ngoro iyo niyo witiirwo no nginya mitungate no miteithie. Aciari tene ni maritha kungiagire ng'aragu mahangagira ciana uringi makarara mahutie. Ari mabaga kuria we ari ni aritaritu hanini. Aciari tene ruo rwa mwana ni marukuaga. Ari ni ambe ahuni acoke akuhangire no igua. Bwana asifiwe sana. Na nikero na makanitha ona matirakuwa ruo rwa andu, marakuwa mihuko ya andu. Ira ndirahoriwo thimu ni mutumia umwe watunyirwo mbeca nyingi muno ni mutungatiri umwe guku Nairobi haha Thika Road. Eritwe die nyumba yake ya ruda Ngai ni oiga. Akenete muno, akijira Ngai aramuheire mugunda handu hega okuruda,
negwa kanyumba thaka gukira yo yathire ndera Ngai urogocwo tondu ukire ngoro-ini ya ngoro yake mutarurange na kirumanio nani akiruthie kuigwa kwa Nding'uri niwe hoyanagira tu na niwe urire mbeca cia mundu ti Ngai ni oiga nikio ndimuthomithagia uhoro wa mundu gwithomera kiugo kia Ngai na mundu we no waririo ni Ngai ndina ibataro riondu Ngai akwaririe ukue murigo ucio ta wi waku ona itegutinda ngikwira undu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ajira njira iria Ngai amugereirie na raini iria ciothe Ngai amugereirie ndera Ngai ni thengio. Tariu na ithuĩ ira twarara nduma-inĩ thitima nĩ irengirwo gĩtingĩ-inĩ te biro ya 250 ngama 30 na marenda mahakwo 100,000 ndamera Ngai no mwenda kumenya gũthĩtinge mũmunye tiga rĩu kũrengera igũrũ ndikuhakana. Haya ndirakeihũria na kagenerator na kugagokaga ka blast mwaikara nduma-inĩ na mũrĩ ahonoku mwathani arogocwo to Saitani enda gũkuonia nĩ wĩkire ũru nĩ kwaga kũhakana. Saitani enda gũkuonia githĩ ndwĩrirwo ũrute 100,000 mbeca icio ingĩ iteanĩrio. Bwana asifiwe sana. Hey. Ngai tu nĩ mwĩhokeku mathia kũria soja atĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa roziro angĩmũthaitha ndaramaka ona studio yahora atakĩrĩ yakwa niĩ gũkũ gũtirĩ ũhoro wa kũhunjagio no mwathũkĩrie. By the way niĩ ndingĩandĩka ibuku rĩakwa biography yakwa ndingĩmĩandĩka tondu no nĩndandĩkĩirwo nĩ mwathani ndũreke thome ĩno mwathani arogocwo. Ngai tu nĩ mwĩhokeku gũkaritũha na ndĩrera maitũ wake wona no na ruo rũrũ tũragerera reke tũririkane andũ aitũ tondu nao me thĩna-inĩ reke tũmahoere. Bwana asifiwe sana. Mutigakue ngoro nĩ mbara iria Saitani athugundĩte na ndũgacenjie meciria ti kuga atĩ ithuĩ tũikaraga maica nyũĩ tũngĩaga gũthingithio ona ithuĩ no tuone tarĩ hinya witũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩaga gũcerehwo kaũndũ ũguo na maũndũ macio monekaga mũkoragwo na advantage tũgateng'era kĩgongona-inĩ tukera Ngai nĩ thengio tondu wacio mahake computer citũ nĩ thengio nĩ tondu wacio marenga thitima twaria kĩrathimo igũrũ rĩao no gĩcoka gũkũ ũroka ũgĩthekaga ũkarigwo atĩrĩ ĩkaga nginya no konaga ta kwĩna ũtheri. Tareke tũtuĩke andũ a kũhũthagia maũndũ tiga kũritũhagia maũndũ. Ũngĩenda gũtorania mbara tiga kũritũhia maũndũ. Niĩ tani ngĩgeterania nĩ ũndũ mũnene gũkorwo ũrĩte kanitha maita matatũ no gacoka ndingĩona ũndũ mũnene na ti atĩ ndikuaga ruo rwa andũ aya. Bwana asifiwe sana. No tondu Ngai nĩ ahete weri ingĩkuonia kwĩna thĩna rĩ iwe nawe thĩna ũcio kuona maita maigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ momanĩrĩrie na andũ makuanĩre mĩrigo na andũ mahoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ mũtumia mũhũrire thimũ njĩra nĩ ekũrengwo kũgũrũ
arerirwe na cancer na niekurengwo kuguru. Ndamwira ugoka kanitha-ini Sunday, na ndamwira ndathikiriria ndiraigua kuguru kurarengo, ndathikiriria thiini wa thi ya kiroho, tondu riria kwi mbara nditu niguo prophecy cionekaga cia wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra ndathikĩrĩria ni na ndarora maũndũ ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Ngai ahete, ndirona kũgũrũ kũrarengwo. Anjũria na mandagĩtarĩ makĩhĩtũkĩtie mothe, ndamwĩra wona wetĩkia Ngai na twetĩkia Ngai na twarũmĩrĩra uge wa Ngai, Ngai nĩ ekwĩgocithia na kũgũrũ kũu gwaku. Anjĩra atĩrĩrĩ, no njĩtĩkie nĩ tondũ wa ũndũ nyonete. Andirikania ũhoro wa mũtumia twahoire agĩthiĩ gũthĩnjwo tumor, ena tumor mũtwe, nginya gũkoma akomaga ahingũrĩte maitho na mĩtambo-inĩ wa Gĩthũrai 44. Hĩndĩ ĩyo naguo nĩgetha mũtumia ũcio ahoerwo ahone rĩ, ndagerete mbara ngarora na hamwe. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ti kuga ndona mbara mũkĩrĩra na niĩ ngambĩrĩria kũrĩra. Niĩ nĩ ngamenya nĩ ihinda rĩa kũratha, nĩ ihinda rĩa kũrekereria prophecy, nĩ ihinda rĩa kũhoera andũ makahona. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ĩyo honio, ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ya prophecy. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo wĩ mũndũ wa Ngai, na ũgakoragwo ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũndũ ũrĩkũ. Rĩrĩa wona kanitha wothe nĩ wanegena na nĩ wakaya na nĩ waigua ruo, ũkamenya hena ũndũ ũrendwo wĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo Ngai nĩ areka ũndũ ũgakũgegia rĩ, ndũkae kũndauti Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndĩra mũtumia ũcio tiga wasiwasi. Niĩ ndarũthĩrĩria arĩ ũngĩ worire kanitha, ahete rũgano rwa baba wao. Baba wao mũmũciari ngĩnjĩra baba nĩ mũrwaru na nĩakoma thibitarĩ na ngwendaga ũmũririkane. Ngĩmwĩra baba wanyu nĩ arĩkĩtie wĩra, ndaiguithĩka, hoere ngoro yaku thayũ na gĩkeno na ũiganĩre na wĩtĩkĩre. Kĩnjũria atĩ ũroiga atĩa? Ima ndingĩgarũrũka ũguo nĩguo roho wa Ngai andeithie. Ona ũgĩthiĩ thaa 7 ndũrĩ mũkora. Na githĩ mũtiuga mwĩna hinya na andũ aya nĩ ũgĩ wa kũrũgamia nginya ikuũ, kũhoera arwaru makahona. No Ngai ena hinya wa kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda kũhurũkia, mũndũ ũrĩa arenda gwĩta nĩ amwĩtaga. Ona ti ithuĩ tũrũgamagia nĩ Ngai. Ti niĩ ndirigĩku ingĩhota kũrũgamia, ona ndirĩ mũrimũ ingĩhota kũhonania. Niĩ ti niĩ ndahũrirwo, nĩ Jesu Kristo wahũrirwo mĩtũnda. Ithuĩ twĩrĩtwo twetĩkia, na ndiũĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mimi sijui. Bwana asifiwe sana.
na nĩ magĩkinya thaa 7 thibitarĩ ĩhĩtũkĩte ndagĩka 10 akĩrwo pole, akĩhũra thimũ akĩnjĩra nĩ ndagĩa na thayũ, nĩ ndaiganĩra. No rĩngĩ twetagĩrĩra kũigua maũndũ mega. Ayubu akĩra mũtumia wake anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ thuguĩro, anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega mũiki. Bwana asifiwe sana. Rekei tukamũkagĩra magerio, tukamũkagĩra marĩa moru, marĩa mega moka. No haleluya. No ndũkeyende uge atĩ ũrĩa mũkagĩrwo maũndũ mega mũiki, kũu nĩ kwĩyenda, na wahota kwaga gũtobora. Tondũ rĩrĩa ũru ũgagũkora kana kĩgerio gĩgagũkora, ũgakorwo tũkoyanĩte ona ũgĩka kĩgeranio kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Ngai aromũhe hinya. Tũtirĩ ona moko tu ma kũrathimana. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũkarathime andũ ũgakora thitima nĩ irengirwo. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũgĩtĩa hanini ũguo atĩ ona marenga nĩ sawa ndĩna generator ĩrĩa nene ĩkahũra na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũrabatara nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwanyu Ngai aroreka rwarie ndeto ng'ima, ndeto ũtangĩcukĩrwo, ndeto ũtangĩoroterwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai angiuga nĩ egũkũhonia, na Ngai anyonie nĩ egũkũhonia, niĩ ndiĩtigagĩra kwĩra mũndũ tondũ tini. Nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe kwagĩire na thĩna mũno, andũ ndatungataga haha Gĩthũrai, kamwana kamwe gakĩrwara private parts, na ũndũ ũcio no ndĩwarĩtie. Na tondũ ithe akĩrĩ secretary wa kanitha, gũgĩtuĩka nĩ gegwĩkwo operation, nĩ gegwĩkwo atĩa, na gũgĩgĩkwo harambĩ, mbeca cia deposit igĩgĩethwo, na maini harambĩ nĩ niĩ ndahunjagia Sunday ĩyo, nĩgetha karoke the following day Monday. Na rĩrĩa ndarũgamire kũhunjia, Roho wa Ngai ũkĩministra gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na mwana ũyũ wamũigĩrĩra moko nĩ ahona. Na niĩ noguo ndekire, ngĩmera ihĩ gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ irĩkĩtie kũrutwo, na mwana ũyũ nĩ ndamũigĩrĩra moko, na Ngai auga nĩ amũhonia. Ndĩrona ndaimono njũru kũndiru nayo ta ndini, na nĩ gwathondeketwo rĩrĩ mahoya mangĩ ma gũthiĩ kwao mũciĩ thaa 8, na gũgĩtuĩka no niĩ gũgĩthiĩ gũkĩhunjia. No gũkũ kanitha-inĩ githĩ ndũthogire, ũthogire maũndũ. Nĩona kũrĩa nginya tũkũgeithio, ũngĩgeithio nĩ mũndũ no ngĩyũmĩrĩria tu ta mwana wa kahĩĩ. Ngĩthiĩ na tondũ nĩngũhetwo kĩhunjio na gĩtiĩcenjia ngĩkĩhunjia, no gũtirĩ mũndũ ũroiga amen, tondũ nĩ ũcanganyire andũ. Tondũ korwo Ngai nĩ ekugĩte nĩ ekũhonania rĩ, githĩ ndangĩkiugire na harambĩtĩre, tondũ andũ mendaga Ngai athiĩ na program yao.
andu mendaga Ngai athi uria o marenda. Haya, ona ndarikirie fellowship tene ngiinuka tondu riri ni kwagire thayo, nduraiyukio uria uroiga nduraiyukio na nduranyitwo. Bwana asifiwe sana. Na hau kinikinemu watu kada kumenya ramani kinemire we na makiroka thibitari rucini tene mande na nigi kinya thaa mugwanja ndari hau. Ndirenda gukwira atiriri gutiri mwana watwaritwo operation ni andu aingi tocio mamurigicĩirie hau. Ona ndageithia kinya chairity wa kanitha nginya chairman gutiri wa ngeithagia. Ona ndamera mwathani agocwo na nĩ ndathigenete mwathani arogocwo. Amen. Ndihona ndina thayo Jesu nĩ mwathani, ona ithuĩ taguo cio marorete na kũrĩa. Andũ metĩkagia Ngai ũrĩkũ? Ithi andũ metagĩrĩra Ngai ũrĩkũ? Kamũtendete Ngai ũyũ wa igũrũ. Ngĩigua naniĩ nĩ ndathire ngĩhingĩra kĩoro gĩa thibitarĩ cia Kenyatta, ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndũkae kũnjonora. Niĩ no ũnjonore no ndũgaconore kiugo gĩaku, tondũ andũ aya nĩ mekũhũthia Ngai he gũtĩĩka. Tũikarĩte hau ndagĩtarĩ mũnene agĩkinya, ndĩrakwĩra wakinyaga mbere andũ magakweherera. Kwanja tareke ngwĩre hĩndĩ ĩyo ndoimire kĩoro gĩa Kenyatta ndoimĩrĩire andũ ngĩkora nĩ mongererekire othe makiehera, ngĩciria hihi no nganginyire kĩoro gĩa Kenyatta no ngĩkora nĩ ndĩkĩmenyereire wega. Ndagĩtarĩ agĩkiuga mwana akĩingĩrio, akĩrora mbica akiuga ta niĩ thiĩ njokererwo mbica ĩno rĩngĩ na arua. Igĩtwarwo ihenya thaa 8:30 mbica ĩgĩũka. Akiuga mwana ũyũ ndabatiĩ operation, mwana abatiĩ kũheo ndawa cia 2 weeks twambe tũrore ũrĩa gũikara, tondũ no mũrahĩtũkĩtie operation rĩ ndinanda start twambe nĩ matirutanaga nguo twambe tũthome kĩrĩa wega, no nĩambe aheo ndawa cia 2 weeks operation ĩgĩtĩrio. Magĩcokerio riboti ĩhĩ ndagĩtarĩ auga mwana ambe ainũke athiĩ aikare 2 weeks anyue ndawa. Othe ningĩ magĩũka kũhĩmbĩria, mwathani arogocwo mũraithe witũ ngĩmaikania na ndikwenda ũhinga, na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire kanitha-inĩ ũcio. Kwanja cia rĩndĩ nĩwe wokĩte na gĩtambaya ohete nginya matũ hakuhĩ ohe haha ũũ. Mwathani arogocwo mũraithe witũ, ngĩmwĩra ndikwenda ũhinga, tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake tiwe mũĩ, na nĩ ndamaka. Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, rĩuga Ngai nĩoiga nĩ ekũhonia mwana rĩ nĩ gũkena megũkena na maiganĩre. Ngĩkora hena ũrutani ũngĩ ona niĩ ndĩrenda kũrutwo, tondũ andũ matirĩ na wĩtĩkio. Ngai witũ arotuongerera wĩtĩkio wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai mwanjũria kana wĩna ngari yako inũka kana tũgũkue tũkũhe lift, we no ũingĩre ngari cia andũ mataretĩkia Ngai waku amena Kristo, nĩ magĩthiĩ gũkũng'era na kũu.
ngimera ndina tigiti na tareke ngwire witigire Ngai. Mutumia umwe wari share day akiuga riu ndukwenda gukuona ici cia andu ehia. Nie ti ndamwirite arie uru na ndie mucokeirie, no ndagikwira iyo ya mundu mwihia yoragire murume haha Cleox Githurai. Na no ni gukorwo kanitha-ini muthuri wa ng'ania ri ni aronire mutino na kuratuika ni arakuire ecete mocarĩ. Ngĩmera rekei tũrĩkie kanitha, Ngai witũ ti warĩ akuo, tũcoke tũthiĩ tũkahakikice. Anjĩrire ici ngari nĩ cia andũ ehia, ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũndũ mwĩhia mũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanyũrũragio. Kanitha wothe tondũ akĩrĩ o mũndũ mũnene kanitha-inĩ makiuga gĩtingĩthomeka nĩ twambe ngĩmera ũrĩa ũgũthiĩ nĩ athiĩ, niĩ ndigũthiĩ. Angĩkorwo nĩ akuĩte ti wa Ngai witũ, tũtirĩ ngwatanĩro naku. Nginya mũndũ ũmwe akiuga ũyũ mũndũ nĩ mũritũ, ũyũ mũndũ nĩ mũritũ, niĩ ndigũthiĩ. Kethome. Tũgĩthoma tũkĩrĩkia 8:30 ngĩra andũ thiĩ rĩu macakaya. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera na baba witũ akua ndarĩ na crusade Mũrang'a, na ndiatigire gũthiĩ kũhunjia atĩ tondũ nding'ũrie mocarĩ. Nĩwe ũkuire, niĩ ndikuĩte ndĩ muoyo. Ndatigire nĩ ahurũka wega na nĩ aigua, ngĩmenya ndigũtĩria gĩthomo, ndigũthũkia kĩgongona kĩa Ngai. Na tũkĩrĩkĩrie Sunday nĩguo ndamerire na rĩu rĩ ndatigire mũthee ahurũka Thursday, ngĩmenya ndikũmũthũkia meciria, ndigũthũkia crusade tondũ yarĩ njũke mũno. No ngĩmenya tũkĩrĩkĩrĩria Sunday rĩ nĩ ngũmũhe ũhoro. Makĩnjũria waregire gũtwĩra nĩkĩ hĩndĩ ĩyo, ngĩmera Ngai andeithirie ngire tondũ crusade ũyũ yũkĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Na nĩyo crusade ĩrĩa ndahunjirie ĩkĩhonoka andũ aingĩ mũno. O mũthenya kwahonokaga andũ 170, andũ 80. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto gĩkĩmahe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ti wega kũharaganagia wĩra wa Ngai ũkĩmenyaga. Wahota gũkorwo nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ, woneke wĩtĩkio waku ũtariĩ atĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩambũra kĩgongona Ngai atanjĩrĩte nyambũra. Ngai witũ nĩ mwega. Na andũ acio othe a Mũrang'a mokire mathiko to mokaga gwĩkĩra ũira. Bwana asifiwe sana. Makiuga ihe nĩ ũngĩatwĩrire. Nĩ twamaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatarania wĩtĩkio wĩ igũrũ wĩra-inĩ ũyũ. Ũyũ ti wĩra wa kũrutana wĩtĩkio wa itherũ, na ti wĩra wa kũruta wĩna guoya. Ndũrabatarania iguoya. Hayai. Tau nĩ ndĩrakenire. Nĩ maũndũ marĩa Ngai arekaga tũgerere thĩinĩ wamo, tondũ makorwo marĩ na ũrutani, na kũrĩ o ũmwe tu Ngai aguũragĩria ũrũgamaga nawe financially, spiritually, mahoya-inĩ, na hinya wa Ngai ũkonekana. Bwana asifiwe sana. So ũguo mũtikorwo nĩ hinya, ũmanĩrĩriai, ĩkĩranai hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Ndũgathake na Ngai.
na ndukandauti Ngai. Ugu andu ari othe maragerera maundu-ini mena ruo, maundu-ini mena mathina maingi, ndukabacanie wira wa Ngai, ndugathukie wira wa Ngai, umiririe tu. Ruo ni ruonekanire, mahitia ni monekanire, no nyitirira wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nitukoretwo tugithoma thiini wa ibuku ria kuguririo, na ira niturathomire wega ibuku ria Timotheo, na ni wega kwi Ngai ni tondu maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Mwathani, na ni ngwiciritie turi maandiko-ini maya ma kuguririo uingire thiini wa ibuku ria Judasi 1 kamura-ini ka mbere, no ndumiriri iria iho thiini wa Judasi 1 kamura-ini ga 5. Maandiko maroiga atiriri, ni nie Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, andũ arĩa metĩtwo nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai ithe witũ, magaikaragio haha ũnyite mũno marĩ a Jesu Kristo, magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ĩnĩ ũĩ ndũrona kĩndũ kĩega ta gũikario wĩ wa Jesu Kristo, ndũrona kĩndũ kĩega ta kũmenya we wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa metĩtwo, na nĩ arĩa mendetwo, na mendetwo na wendani ũrĩkũ, ũrĩa umaga kũrĩ Ngai ithe witũ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku, wambe ũmenye atĩrĩrĩ, wendani ũrĩa wendetwo naguo umanĩte na kũrĩ Ngai, gũikario ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ona wagerera thĩna-inĩ, ona wagerera ruo-inĩ, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Wendo ũrĩa wendetwo naguo, wendetwo na wendo mũnene ũrĩa umaga kũrĩ Ngai ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gũikario ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũbatiĩ kuga ameni na wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ndamenya nĩ njikaragio ndĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ndakena nĩ kũmenya ona ndĩ ruo-inĩ, ona ndĩ thĩna-inĩ, nĩ kũrĩ wendani ũrĩa nyendetwo naguo. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ ũikaragio ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũikaragio kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Kristo. Rĩrĩa wĩ irima-inĩ rĩa nduma, irima-inĩ rĩu rĩa nduma nĩ ũikaragio nĩ Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Rĩrĩa Jeremia anohwo moko na magũrũ na agaikio mũtondo-inĩ wa maĩ, irima-inĩ rĩa maĩ, aikaragio kũu mũtondo-inĩ ũcio arĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo ũrarũgerera ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo. Kaũkĩri ũndũ ũngĩ mwega ũgĩkĩrĩte ũũ, gũikario nĩ Mwathani, gũikario nĩ Jesu Kristo. Ona hĩndĩ ĩno twĩ nduma-inĩ nditũ na nduma nene, tũikarĩtio nĩ uge wa Ngai, tũikarĩtio tũrĩ andũ a Kristo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ, nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, na kĩrĩa kĩratũmeta ngathe haha tondũ menye nĩ harĩ Judasi Musikariota, tondũ korwo mamandĩkĩtwo nĩ Judasi Musikariota tũtingĩmathoma ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ.
ithuĩ watuonete tũkĩhĩtũka. Mũndũ endie mwathani witũ acoke atwandĩkĩre marũa o tũtingĩmatumũra. Tondũ nĩkĩo kĩratũma oige nĩ niĩ Judasi, ngombo ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na tondũ nĩ mwendete Jakubu rĩ, kana ũrĩa wĩtaga James. Bwana asifiwe sana. No nginya yĩtanie nake. Tondũ korwo nĩ Judas Mũisikarioti tawandĩkĩte marũa maya, ndũngĩmatumũra onawe nĩ njũĩ. Onawe Margaret gatue nĩ njũĩ ndũngĩtumũra maya mema Judas Mũisikariota. Nĩkĩ yĩtanie na mũndũ ũgwĩtwo James nĩgetha understand no nyite n'ũyũ. Nĩ niĩ Judasi, ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo. Arĩa metĩtwo nĩwe nani. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, nao nĩo arĩa mendetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Ugai amen. Ucio nĩguo wendani. Na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Wĩmwĩte. Bwana asifiwe sana. Wĩmwende we na nĩ ũikaragio nĩ Jesu Kristo. Atĩ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ũikaragio wĩ wa Mwathani. Ũikaragio wĩ wa Jesu Kristo. Ng'aragu-inĩ wĩ thĩinĩ wayo, kahinya kau ũrona nĩ ũgũtobora nako tigaku. Tiga atĩ tondũ nĩ ũrarĩte ira. Nĩ gũikario ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo na wendo ũrĩa kwendete naguo nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Nĩ twanyitanĩra hau aria Ngai, ariũ na arĩ a Ithe witũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ugue kamũra-inĩ ga kerĩ. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo, Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona makũmbĩ maku manyitwo mĩgwate. Ona ng'ombe ciaku ciatahwo. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũroiguĩrĩra athuri aya tha na atumia maiguĩrĩre tha na anake na airĩtu maiguĩrĩre tha na maingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Onawe mũtumia, mwana waku arakumĩrĩra mũrĩu no imĩte thukuru. Ngai arokũiguĩrĩra tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We mwanake ũyũ ũrandaga kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, ũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya kũrĩkia thukuru. Ũrĩ o ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, tiga kũũrwo nĩ hinya. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwana waku. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwanake waku kana mũirĩtu waku. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuga ũkĩrĩte hau. No kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtũhotanagĩra. Marũa maya ma Judasi kwĩ hĩndĩ ndamathomire njoetwo igũrũ nĩ ahunjia na gũkũ Kamuru, nĩ ndaheaga reverend ũhoro ũcio ngĩhunjia crusade-inĩ, ngĩkwo matharaũ marĩ manene mũno. Gũgĩtuĩka ndingĩhunjia ahunjia arĩa nene mekuo, nĩ ndoka mũno. Ngai anyumĩrĩire na mũgambo wa marũa maya ma Judasi. Kĩnjũrie warakara nĩkĩ? Ngĩkũiguĩrĩire tha, ngĩkwendete
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ nĩ ngiraga ngageria gũtara kũrĩa Ngai ageretie mĩatũka-inĩ, mĩaki-inĩ, mĩigua-inĩ, kũngĩona ingĩaria rĩ, andũ aingĩ rĩ matingĩtĩkia. Andũ aingĩ rĩ ona no more kanitha, na handũ hoke ũrĩa kanitha twambie hurũkange. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũrũiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Mũrũiguĩrĩrwo tha ariũ na arĩ ithe witũ. Athuri aya mũrũiguĩrĩrwo tha, atumia mũrũiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Ũgĩe igũrũ rĩanyu. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, ingĩhĩrwo nĩ thayũ. Mũiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Ona rĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ, ona rĩrĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩ makũmbĩ maku manyitĩtwo mĩgwate, Ngai aroreka tha ciake igũkinyĩrĩre. Ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai akũhotanĩre, nawe ngoro yaku ĩgĩe na thayũ na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ona wendani. Indo iria inyitĩtwo mĩgwate nĩ cia gũkũ thĩ. Thayũ nĩ wa Ngai witũ, wendo nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Endwa akwa thĩinĩ wa raini ya gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanĩirie na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio ta macio tũkwaragia, marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria na kĩyo gĩothe kũmĩrĩria ngoro cianyu, na kĩyo gĩothe kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha naguo ũhonokio tũnyitithanie tũgwatanĩre hamwe na inyuĩ, tũgacayanĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũcaĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũiguĩrĩra tha, kĩgongona kĩa Ngai tũgakĩririkanaga. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũringĩrĩria andũ marũagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio. Rũgĩrĩrai ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio mũgwatĩirie. Rũgĩrĩrai morutani maya ma wĩtĩkio mũgwatĩirie. Na maũndũ maya matigĩirwo andũ arĩa amũre, matigĩirwo andũ arĩa Ngai. Andũ arĩa amũre nĩ Ngai, andũ arĩa atherie nĩ Ngai. Na kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre ũhonokio-inĩ. Kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Kena na ũcanjamũke tondũ we wĩ mũthure na wĩ mũririkane. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ amũrĩre ũhoro ũyũ, no we wĩ mwamũrĩre ũhonokio, we wĩ mwamũrĩre kiugo gĩkĩ, wĩ mwamũre na wĩ mũthure. Ngai witũ arotũteithia atĩ matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Tekete thome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa mathĩrĩirio o tene na tene, arĩa mathĩrĩirio o tene, magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Ugai ameni. Andũ matetigagĩra Ngai magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa mĩtheko. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa komediani. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ. Haleluya. Tareke gũcokerere hau hanini. Tondũ rĩu ahunjia gũtirĩ kiugo matangĩtamũka kanitha-inĩ, gũtirĩ kiugo tũtangĩtamũka. Maũndũ ma ũrathoni,
maundu mataragocithia Ngai, maundu matarateithia Ngai. Tondu ni kuri andu amwe matonyereire thirito-ini yanyu na hitho, magatonyerera thirito-ini yo thinjiri, magetua thinjiri no ti thinjiri, matonyereirie undu uyu na hitho. Aria mathiriirio o tene magatwirwo itwiro riri ngugweta, na ni andu matetigagira Ngai, magakigarura wega wa Ngai, magakigarura wega wa Ngai witu utwike urathoni, utwike undu wa vichekeso, na magakana uria wi munene na mwathani witu owe wiki, na niwe Jesu Kristo. Ni urataũkwo kana ni uriirwo mundu wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Andu matetigagira Ngai, andu mataretigira Ngai, andu marario maundu ma urathoni nigetha kanitha othe kuihure. Bwana asifiwe sana. No ti athure werwo ni Judasi ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya reithi, ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya thinjiri Ngai, ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya anabii na atumu. No mokire nigetha magarure uge wa Ngai, mokire nigetha maria maundu ma urathoni maria na manyue, mokire nigetha mathekia ndutu. Ona ni njui ingi ni mundu akienda guthekia na stress he haria tonyaga, ukoigana to ti kirabu ni kanithari kiengitonya kuo, utaraneirio na andu a thirito yo metonyereirie thirito-ini ya andu aria amure, ni gwitonyereria metonyereirie. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuri andu amwe metonyereirie thirito-ini yanyu na hitho, na wewe wage na stress he hario hinguraga YouTube na hitho to ndirakuona, ugatheka watheka wariki ugacoka. Bwana asifiwe sana. Kiyero guteithia. Aria mathiriirio o tene magatwirwo itwiro riri ngugweta, na ni andu matetigagira Ngai. Acio ni andu matetigagira Ngai, acio metonyereirie hitho-ini, acio metonyereirie thirito-ini ya andu aria amure, aya metonyereirie thirito-ini ya atumu, ni andu matetigagira Ngai. Bwana asifiwe sana. Magakigarura wega wa Ngai witu utwike urathoni, na magakana uria wi munene na mwathani witu owe wiki, na niwe Jesu Kristo. Ugai amen. Na ujira ni wataũkwo. Haya, laini ya gatano thiini wa Judasi. Riu ri ona gwakorwo kwi hindi mwamenyire maundu maya mothe o wega mukaigania ri, ni gwenda kumuririkania uria mwathani arikia kuhonokia andu matwike ake, akimaruta bururi wa Misiri o thutha ucio, agicoka akinina aria matetikitie. Hindi ya kuninwo aria matetikitie ni nginyu, hindi ya kuharaganio kwa mihianano ariu na reithe witu ni nginyu. Kwina guoya kundu guothe, ogoro ni ndathano cingihite kundu guothe, to bururi-ini wa Kenya ona mabururi ma nanja. No muikara mwe handu moro-ini uguo igue hare ni harathano, acio matiuga kurathano moiga kwina shoot. Bona acio maragia githungu ni maigua. Ngai witu ni mwihokeku. Kuna shoot, kulikuwa na shoot mahali pale. There is a shoot there, outside there. Bwana asifiwe sana. Andu meguthii mamenyere ikuo. Bwana asifiwe sana. Andu meguthii mamenyere mathina. Ngai witu ni mwihokeku. No undu uria kwenda no kumuririkania uria mwathani ena bata nawe, uria kwiriirwo mutharabaini, uria hotanirwo ni Ngai. Tiga gutara mathina, tara wina mihumu.
na nĩ ũrahota gwĩtwara, na weka ũguo ndũrĩ handũ haratura. Tiga ũguo, cokeria Ngai ngatho nĩ ũreĩkĩra igoti, no keĩkĩra gacati ta gaka. Ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ-inĩ, mabilionea, maraherwo irio gũkũ na mĩbira. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ndangĩyuma haha, ndangĩruta haha etware bata. Ndenda gũkũririkania ũrĩa Ngai akwendete. Rĩu rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa Mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri. O thutha ũcio agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Tiga kwenda kũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie, tondũ nĩ waikio kĩgeranio-inĩ wagwa. Tiga kwenda gũtinda ũkĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Tiga kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, nĩ ũkũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie. Tondũ ng'ombe ciaku nĩ ciatahwo, tiga kũmaka. Ĩra Ngai nĩ njĩtĩkĩtie. Tondũ waga gwĩtĩkio ũkũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie. No kumĩrĩra kũrĩ arĩa mehithaga hitho-inĩ ya arĩa amũre. Amen. We nĩ ũhonoketio, no ũkarutwo cioho-inĩ, ciohoi wa mĩhianano wa Misiri. Ũkarutwo cioho-inĩ cia mĩrimũ ya Misiri. Ũkarutwo cioho-inĩ, no nĩ ũrateta ikũmbĩ rĩaku rĩa inainio. Tiga kũmaka. Ĩtĩkia nĩ rĩkũrekererio. Ona niĩ njĩtĩkie. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ gĩkũrekererio. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũcio nĩ tondũ wa gũkũmakia. Ngwenda gũkũririkania. Kamũrĩri ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, nao araika o arĩa mataigana gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao, no gũtiga magatiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra-rĩ, nĩo arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka, o nginya rĩrĩa cira wa mũthenya ũrĩa mũnene ũgakinya. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ araika mataiganĩrire na matatindĩririe ũthamaki-inĩ wa Ngai, rĩu matũũraga kĩoho-inĩ. Mwathani arogocwo. Matũũraga kĩoho-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũtũũra kĩoho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheirwo kũndũ kwao kĩũmbe, irima rĩtarĩ gĩturi, magĩtũũra mohetwo na mĩnyororo, na makĩiyĩrwo arangĩri matũũre mamarangĩire, mohetwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. Mĩnyororo ĩtarĩ hingo ĩkohoka. Ũguo we wĩ mũthare, menya wĩ mũthare. Ũngĩũria ikũmbĩ rĩu rĩaku rĩtũũre rĩnyitĩtwo mĩgwate na ũkona Ngai-rĩ, ũngĩthura kĩ? Ũngĩũria ng'ombe icio ciaku itahwo na ũingĩre ũthamaki-inĩ kana muoyo-inĩ wa tene na tene, ũngĩthura kĩ? Hakĩrĩ bata wa kĩ mũndũ egaĩre thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yake, no akorwo nĩ muoyo wa tene na tene? Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo kĩanyu, nĩ kiugo gĩakwa, andũ a Ngai, nĩgetha tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ningĩ o ũndũ ũmwe nao, Sodom na Gomora, ona matũũra marĩa makuhanĩrĩirie nakuo, onamo nĩ matũire mahũraga maraya na makeriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio kũgwatwo-rĩ, namo matũũra macio nĩ monanĩtio matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Ta thikĩrĩriai, gay na lesbian,
ona thamaki arĩa marahĩtũkia hiko cia rũme kwa rũme, ona arĩa marahĩtũkia hiko cia atumia gwa atumia. Bwana asifiwe sana. Sodom na Gomora kwarĩ kĩonereria. Amen. Kwarĩ kĩonereria. Na tiga gũtua andũ ũyũ ũhoro wa Sodom na Gomora, ũgũkua andũ makwĩroreire, ũgũthira andũ makwĩroreire, na nĩ ũkũninithia nginya matũũra marĩa makuhanĩrĩirie na Sodom na Gomora. Ũkũninithia matũũra nĩ andũ anyu, ũkũninithia nginya nyũmba ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ meriragĩria kũgwata mĩrĩrĩ ĩgirĩtio. Bwana asifiwe sana. Matũũra macio maninirwo matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio, nĩ gũcinwo na mwaki ũtarahoreka, mwaki ũtahorekaga. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Na we tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre tũcoke na haha, na nĩ ũhonoketio, tiga kũmakio nĩ kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo, nĩ kĩroka moko-inĩ maku, na Ngai nĩ agũkũiguĩrĩra tha, no gĩtigakũrute wega-inĩ wa Ngai. Ndũkone ta gũtarĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Amen. Ndũkone ta gũtarĩ ũhoti nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ amũrathime. No muge mũtihunjĩirio. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai arathime wĩra wa moko manyu, na nĩ ngenagio nĩ inyuĩ. Mũtirĩ arata a maheni, mũrĩ arata a ma. No menyerera ndũkae gwĩtonyereria thiritũ-inĩ ya arĩa mehangagĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrĩ. Ndũkae kũninanĩrio hamwe nao. God bless you.